mwambo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba eturwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea oirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na maiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Zelote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo atanatuĩkana akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na
inyo tuko na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Wow. Ngai witũ arogocwo na mbarario na tũgĩrio na nenehio tũrarora kamera ĩrĩkũ mũtitwĩrĩte Mwathani Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo na mbarario mũno makĩria na tũgĩre na nenehio nĩ tondũ wa hinya wake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Nĩtũkenete hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũngĩ wa Thursday, Pastor Jane. Thursday mweri cigana?
ya mweri 6 ndũngĩria no nĩ date to no mĩo atũraga kũu na nĩ ndĩkĩrĩ na kalenda ya Ngai inyewe Ngai witũ arogocwo na mbarare na tũgere hwainĩ wa ũmũthĩ amũkĩrai ngeithi citũ na ngatho citũ cia mwanyokera tũine hanini ambĩrĩria rwĩmbo nĩgũkena nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matanano nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa tũngĩtanagio na ithe wa maro maitũ tiga nĩwe tũngĩrĩkĩ tũngĩrĩa tũngĩtanagio na ithe wa maro maitũ nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga ndiũĩ rũciũ gũgakĩa atĩa no nĩnjũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ ndiũĩ gũgakĩa atĩa no nĩnjũĩ mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ ndanogagio nĩ niĩ nĩgũkena na kũgoca ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga nĩgũkena na kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga geithia mũndũ na ũmwĩre nĩ kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga geithia ũcio ũngĩ na ũmwĩre nĩ kũgoca rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mahĩndĩ matananoga mahĩndĩ matananoga wow gĩtũhoithĩrie thank you Jesus amen nĩndĩrahoithia hoithia mũthĩ hoithie Ngai nĩ twagũtĩĩa Ngai ithe Ngai mwana na Ngai roho mũtheru mũthenya wĩra nĩ tũrakenire mũno tũracoka kũgio ihinda rĩa ithaa rĩmwe ũguo nĩ thauti twahitha gĩkeno kĩu thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twagaithĩria arĩa matwĩroreire twamagaĩra oguo wathĩte mũraika wa gĩkeno ira na ũmũthĩ onao twamagaithĩria gĩkeno kĩu arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ twamagaithĩria gĩkeno kĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mũtheru nĩ hwainĩ ũngĩtwambĩrĩria ibada arĩ mũthenya wa Thursday watũiguĩra tha na watũtirĩra gĩthithi gĩa tha watũma tũkorwo ho hwainĩ wa ũmũthĩ ti ũndũ wa kawaida Ngai nĩ tha ciaku nĩ ũtugi waku nĩ hinya waku nĩ mawĩko maku na nĩ magegania maku amũkĩra ũgoci amũkĩra gĩtĩo nĩ gĩaku Ngai mwene hinya wothe tũtingĩaga gũkorwo hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ twĩcirĩtie na tũgeka maũndũ maingĩ twahoya tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo na nĩ tũgũthera andĩka marĩtwa maitũ ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku Ngai nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikĩrĩria aitũ na eroreri twamaneana guoko-inĩ gwaku athuri atumia anake na airĩtu oro hamwe na twana twa tũhĩ na twana twa tũirĩtu arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru Kristo wa Ngai marĩithie Kristo wa Ngai mamenyerere Kristo wa Ngai matuge oro hamwe maikarie no magaire gĩkeno kĩa ũhonokio nĩ tondũ wa hinya waku nĩ ndaita thakame ya Jesu Kristo thĩinĩ wa studio ĩno ngĩmĩamũra hwainĩ wa ũmũthĩ ndamĩamũra rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mũtheru ona ndeganĩte na maroho mothe moru mangĩathĩrĩrio kana manathĩrĩrio thĩinĩ wa studio ĩno Ngai mũtũra muoyo angĩkorwo nĩ kũrĩ kũgũrũ gwana kinyanga haha gũgatiga magongona matiganĩte nĩ ndatherithia kĩgongona gĩkĩ hwainĩ wa ũmũthĩ ndakĩamũra na mwaki wa roho mũtheru ndakĩamũrĩra Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai roho mũtheru gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku ũgũtũrwo hunjagio kiugo gĩaku kĩhunjagio ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ nĩ tondũ wa hinya waku na nĩ tondũ wa ũhoti waku nĩ thengio nĩ tondũ wa macini yothe thĩinĩ wa studio ĩno na ĩrĩa tũrahũthĩra twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ macini ici nĩ ndaciamũra hwainĩ wa ũmũthĩ na ndacitherie ndaciminjaminjĩria thakame ya Jesu Kristo ngĩcitheria na gũciamũra na ndaciamũra na mwaki wa roho mũtheru ndaciamũrĩra ũtungata waku hwainĩ wa ũmũthĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa internet ĩrĩa tũrahũthĩra nĩ tũĩ ĩno nĩyo ĩrakinyia ũhoro nja ya bũrũri wa Kenya
Kenya na thiini wa bururi wa Kenya undu cio internet ino na kana riera riri ni twari nyita kuri therithia na thakame ya Jesu Kristo na kuri amura na mwaki wa roho mutheru kuri ringikorwo riteketwo nyara nigetha andu aku matigakinyirwo ni kiugo giaku ni twatunyukithio thamaki o wothe riera riri kana internet ino twamihanda thamaki ni wothingu no theru na twamiatha itikira gukinyia kiugo giaku je wa bururi wa Kenya na thiini wa bururi wa Kenya twaregana na giconoko giothe kingiathiririo kuri machini twaguthaitha hwaini wa umuthi Ngai witu reke machini cirute o machini irute wira uria yagirwo gukorwo ikirutwo nenda kunenehia tweneana na kuri we Ngai ni tondu ni wacotukaniria hwaini wa umuthi wacokania andu aria mari nja bururi wa Kenya kwetukira gataru gaka gegwitwo YouTube na kwetukira gataru gegwitwo Facebook niko wamurite gagakorwo kari kigongona giaku nigetha hunjirio ho o uria wahunjirie gataru-ini ga Simon Peter ni twakugoca na ni twakwambararia twahoya gwitikirika Ngai na tondu andu aya ni wa marahura nigetha makorwo magituthikiriria na byo tuhuthire twahoya gwitikirika gitaini gya uthamaki twahoya wisdom na revelation kuma gitaini kya uthamaki ni tondu wotugi waku na tha ciaku twahoya blessings ciaku kuma gitaini gya uthamaki na waya matuthikiririe na maturumagirira twamakunika na thakame ya Jesu Kristo na twamahoera ugi no guorio no menyo kuma gitaini gya uthamaki oro hamwe na twamahoera gwitikirika na kirathimo kiria gitaumagwo thutha ni kiha kana maithori o tore maandiko maku matheru maroiga twakunengera maundu mothe tugiguthaithe wambanirie hamwe na ithui no rikiririe hamwe na ithui ni tondu wotugi waku ni twakunenehia muno na twakugoca wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru ni twakunenehia maundu-ini mothe thiini wa ritwa itheru ria Jesu Kristo muno wa Ngai ni ndahoya na ningi ndacokia ngatho amen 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 tuge ithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke ni wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi rio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria ithe tuohagira aria matwihagia na ndugatutware magerio-ini no gutonokia uri tuhonokagia uru-ini ni undu thamaki-ini waku ona hinya ona kugocwo tene na tene amen and amen and amen. Wow, Ngai witu arogocwo karibuni sana hwaini wa umuthi twambe twamukira rwimbo ni tugucoka tucokererie thiini wa kiugo Madani gwathadika hoto Ndiga marugenda-ini Ndirwa ng'aragu na nyota Mwathani nduthaitire giona thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndirigireire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ Genaga muno muno Nikujiuria Uragacwo urokugio Ndeire ikwendete Mwonokia Jesu witu Ndiagoka na mumenye Tondu ti mũrũ wa ndamwa Ingagĩa ciĩranĩro Saitani arotwo Gũcukani ũrĩ itho Nĩgetha tũthiĩ rũgendo
Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhatana nake Saitani na ndwake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha ciandũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ikae kuhotwo ni ngoma riria ndiri rugendo-ini na Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru. Thaa 2 ciatigia ndagika 40 aciatiga ndagika 8 ikuru ikihanda athaa 2 cia utuku. Reke turore ndumiriri yaku iria tukinyereire tuthome ndumiriri ciganona mamwira wihariririe nigetha turatigire haria thiini wa 1 Corinthians 12 from verse 12 haria haria turaroraga uhoro wa iheo cia roho mutheru. The 9 gifts. Yes. Iheo kenda na uria igayanitio. The first group na wira wayo, group ya keri na wira wayo, group ya gatatu na wira wayo, na no mwaka tukaigana ni icio ciothe. Haya, Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mwega na Ngai munene. Jean Macharia ni ngatho muno makiria. Shiti ni ngatho. Mirigito ni ndakuona. Asante mundu gwitwo Joyce Mathia kauga happy to join you. I thank God for another day, worship him for his greatness. Mark Kariuki asante Ngai akurathime. John Wainaina ni ngatho muno makiria. Ngai agwike wega. Mary Ruby asante. Benedict Dewa ni ngatho muno makiria. Ngai witu agwike wega. Mary Warui ni ngatho muno makiria. Samuel Gitau ni ngatho muno makiria. Ngai witu amwike maundu mega. Mundu gwitwo atia Monica Gatuota asante. Joki Rahab ni ngatho. Margaret Wagari ni ngatho. Jean Macharia asante. Grace Gishuru ni ndakuona. Patricia Jogona Ngai witu akurathime na gwike wega. Mary Terry asante. Ngai wa moya akurathime. Na mundu gwitwo atia Lucy Derito asante. Ngai witu agwike wega. Regina Kimaru ni ngatho muno makiria. Mary Terry asante. Mwari wa muthamaki asante. Benedita Dego asante. Esther Macharia ni ngatho muno makiria. Anduguru ni ndakuona. Ngai wa moya akurathime na gwike maundu mega. Favor she blessed asante ni kumenyithio kire mitambo-ini. Jean Muthoni asante. Miriam Mwangi Ngai witu agwike maundu mega. Triza Moshume ni ngatho muno makiria. Margaret Kirwesh asante. Ngai witu agwike maundu mega. Mundu ungi gwitwo atia George Kiari ni ndakuona. Ngai akurathime na gwike maundu mega. Mundu gwitwo Margaret Wagari ni ngatho muno makiria. Lois K niguo reita karibu sana asante ni kumenyithia mitambo-ini. Ona Jane Macharia ni ndakuona rathimo ni Ngai. Jane Nyawira asante. Ngai wa moya kurathime kuma Garden Estate asante. Androgoro nawe rathimo. Teresa Wambui kuma mwena wa Texas ni ngatho muno makiria. Ngai witu akurathime
na gwike maundu mega ni kura ndoro mundu gwitwa atia ni ndona Magdalene Wangui Ngai witu akurathimio na gwike wega. Esther Mwangi kuma mwena wa Kasarani nimekuona na ubarikiwe sana. Jane Morio kirathimo ni Ngai. Stanley Monye asante ni kumenyire wi mitambo-ini Ngai gwike wega na akurathime. Lil Timo ni ngatho muno makiria kwa njira ni ngenete ni kuhonoka Ngai witu akurathime. Mary Mashario na werathimo. Estelle Karanja asante Ngai mamwe akurathime. Rose Mwangi kuma mwena wa Kasarani ithe witu akurathime na gwike maundu mega. Kwihatukira mwana icio ni cia mwena wa YouTube na twi live on YouTube channel ya Bishop John Githiri na tucoke tuhiuke mwena wa fan page na fan page yake itagwo mahoya mahwa-ini na Bishop John Githiri. Samuel Irongo ni ndakuona asante rathimo ni Ngai. Haya ni ngatho ni kuneneheria mundu gwitwa atia Shelmith wa Maitha Ngai wa moya kurathime na gwike maundu mega. Michael David King asante Ngai gwike wega. Pass Salin mundu gwitwa Muthanga asante ona mundu nageta mundu gwitwa Kiti Wanja Flora Mwaura Jean Koikai Judy Njoroge na Beth Kimani oro hamwe na Shiko Njoroge. Kezia Karanja kuma mwena wa South Bay rathimo ni Ngai na gwike wega. Mashira Jose kuma mwena wa Maziwa Kahawa West asante. Mundu gwitwa Veronica Karumba asante. Wambuye Fantas ni ngatho muno makiria Ngai gwike wega na kurathime tuikuruke kianda pio. Aya mone guthomete mwena-ini wa YouTube. Aya Mawa County Waziri asante. Samuel Irongo ni ngatho muno makiria Ngai gwike wega. Anwa inaina ni ndakuona. Susan Mukuhi Ngai wa moya kurathime. Samuel Irongo asante Ngai witu gwike wega. Veronica Karumba na Elima Nal Ngai witu gwike maundu mega na akurathime. Haya ucio ngini mundu gwitwa atia aria maratwariria mundu gwitwa Samuel Irongo asante Ngai witu agwike maundu mega. Ona mundu gwitwa Shiko Njoroge asante Ngai witu agwike maundu mega na twaishokia ngatho. Naomi Nyambura wakauga ati Naomi Nyambura wa Wabwiko. Good morning Rachel and the whole church. I'm happy this morning waiting to be encouraged by the word of God which always makes me stronger each day. I'm just humbled. May his grace always guide my path. Amen. Mashira Jose asante watuambia karibuni sana. Asante. Irene Banya asante. Samuel Irogo kuma mwena wa Gatar ni ngatho muno makiria Ngai witu akurathime na gwike maundu mega. Jackie Wanjiru asante. Catherine Thuku asante Ngai gwike wega. Ona mundu gwitwa atia ni njitikiritio gacifu yake gwa gakio no ni njira ndukae kuoya. Aya Duncan Bogo Chegi asante njira gwa mundu ndoyaga kamera-ini kamera manu mako marakarire nginya riu ni makenire hati watu agotinda ngitwa ati na hakiri ciakwa ciranjira ngacibu ni guire na ndiramioya no ni go fake ni ndingihota go fake kamera-ini. Haya Ngai witu agituteithie na turirikane na tugagicokia ngatho muno makiria. Ngai witu ni mwega ni ngatho kuri ndakorwo ngikirwo na ni ndikire ndiragicia ni ndakirora hau na ni ndakenda gwicia tutonye thiini wa urutani uria Ngai witu ni mwega ni ngatho sana tutonye thiini wa urutani uria twinaguo hwaini wa umuthi na ni njui Ngai ni gwika maundu manene tondu ni mwega na ni mwihokeku na ni Ngai mutheru aratwiciria meciria mega, meciria mathayo na ti meciria mauru. Asha meciria magutuma ti rucio rwitu rutwike rwega. Ngai erogoco atiriria thuira twiciria uru downfall na maundu maria mangi giconoko na maundu maria mangi we Kristo wa Ngai we Ngai mwene ucio wikarire gitini kia uthamaki agakorwa gitwiciria meciria mega. Koguo undu ucio ritwa ria Ngai rirogoco na ria barario na ritugirio ni tondu mwihokeku. Ni tukenete ni kunyitanagira hamwe na ithwe tukanyiha muno na tukamenya ni tha cia Ngai, ni utugi wa Ngai, ni mawiko ma Ngai na ni magegania ma Ngai. Ni turarorire maundu maiganona
kiugo kia Ngai na turakira na muthenya wa muthenya nito gucemania aria mari nje wa bururi wa Kenya nitwakirokanira ire tiguo no ya mone gwathereruka na aria na kurio wangi thiini wa bururi wa Kenya kwao ni rucini tondu hariri ni mararuta ni night shift koguo ithiti muthenya kwao koguo mwi karibu sana haria hothe muri Ngai witu amwike maundu mega haria hothe ungikorwo ri karibu sana turianire kiugo kia Ngai na Ngai witu akurathime na gwike maundu mega ni toni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai mutugi koguo ni tukoretwo tukiaria ni karugendo twambiirie kuraihu tugiuka tukiuma horo wa aretagwo Land of the Holy Spirit aya turacoka turoka thiini wa tukorwo tukirora kiria iheo iria iheanagwo na ni turorete maundu maingi ni turorete kiria kitumaga roho mutheru agakorwo akiuma thiini witu sorry koguo ni turorete maundu macio mothe na tugateya Ngai toni atuteithitie ni tukoretwo tukiruta uhoro wa revelation ni twirutete uhoro wa character ithitigo ni twirutete uhoro wa focus na ni turerutire turakinyiti memory wow tutigate memory cito tuikari oro uguo na turacoka tureruta undu ungi mwega na wa magegania ati uhoro wa iheo ici iria iheanagwo kenda ni roho mutheru na turacoka turona atiriri turagia na kaundu kangi andikana kana we uragithomire nie ni ndirathomire kaundu kau nie ni nyenda kuga ndiagathomire kari kageni muthenya wa ira na tureruta ati iheo cia roho mutheru igayanitio maita matatu na turarwa kiheo kia mbere igayanitio maita matatu runi ni mwarimu waku ndirakuria kiuria ikiheo kia mbere ni wisdom ugi wa Ngai turarutire horo wa ugi wa Ngai na turaruta horo umenyo wa Ngai na gwitikia Ngai Ngai rari group ya mbere na niyo turamenyitithanirie na turamita atia foundation yes ati muthingi gutire nyumba yakagwo etari muthingi tigo ati ni muthingi koguo nyumba yothe giaku yakagwo na muthingi mwega na koguo ugiaka mwako waku wa uhonokio iyo ni nyumba irarugama koguo ri nyumba yo ni irabatara gukorwo ina wisdom ya Ngai asa ni ya Ngai tonderi yathi ni kwaga no ni irabatara wisdom ya Ngai ni irabatara umenyi wa maundu kana ni turakiroraga ni no ikorwo revelation kana knowledge na no ni irabatarania gukorwo we waritio guo wothe ne gakinya hau ikinyite igakorwo we mwenyewe ukamenya nyumba yakwa ina kindu gigwitwo wisdom ya Ngai na ugi wa Ngai no menyi wa maundu ma Ngai na turacoka turakiruta undu wa gatatu gukorwo turi andu mena witikio tondu mwakiriria aitaga materials umuragia ati na riu wibangite na mbia cigana augaga ndina faith ndina witikio ati nyumba ino ni kwagirira amen koguo na ithu nyumba itu tukimiaka tutigwitigira ona tutikurwo ni hinya aca as long as muthiki waku na mundu atigirire na nikio turero hare guo akorwo na witikio na ugi wa Ngai tondu haga ugi wa Ngai ni ugi wa Ngai gukorwo na ugi utari mwega to niho mundu eguthi kugira mahiga mene amare kuuthi are muthiki na nyumba ni kagia na cracks na aria makirugamire mwena-ini ucio wa wakire githita magoka makanje uria ni ken kana ni makanjaga ni makanjaga nyumba njega ciako ukero nyumba ino ndi na muthiki mwega igoka ugakora kirangi kia red gikorwo kiri gicongi na no red ure manishaga spiritually manishaga ate ni danger yes ugitumira muraika wa ure wihumbaga nguo yo ndune akorwo hari muthako ni webange we ni koguo na shaitani akaregagira kure iguru ithuo muraika ucio amarahukire nigetha agituguthania kiharurukio thi koguo no kaundu kanito gugicokagira Ngai witu agituteithie na turirikane nigetha tuikare uria Ngai arenda na tuike undu uria Ngai witu arenda ni tone mwihokeku na ni tumwendete na ni tumuhoyagira ati tigirira nawe no mwakini akenaga ona nyumba ni yarika muini wa rwimbo ati riria Jesu akona akoiga wira ni wathira ukagia kiriro na koroni moe na waria mamu wetu muthagane
Hĩndĩ Jesu ainũkie magĩthe nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa heire arutwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga aiya no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya agarũrũki othe narĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu nĩwe ũrĩ na muoyo wa tene na tene aiya nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho na niĩ torĩa heire arutwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga acio no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya agarũrũki othe narĩa matithagia gũtirĩ hĩndĩ makaga rũgendo-inĩ ndũkamacũthĩrĩrie wĩhoke Jesu nĩwe ũrĩ na muoyo wa tene na tene tũine nĩahete mũgate Ngai ngũka maitho torĩa heire arutwo makinyae mau marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga no marĩa mũgate ũcio makĩmũmenya wow rĩrĩa Jesu agagĩragwo atĩrĩrĩ atĩ Jesu augire nĩwe mũgate wa muoyo arutwo marega kũrĩa makĩũndũka Petero akĩra Mwathani tũtigũthiĩ nĩwe ũrĩ na muoyo wa tene na tene wow Ngai witũ arogocwo na mbarario koguo tutonye nĩ wĩra tũgĩtũmia tũine rwĩmbo rũu nĩgetha ũmenye Jesu nĩagoka kũgĩra magai marĩa mothe kana akĩrĩa giothe gĩtĩkĩrĩte gũkorwo na ũgĩ wa Ngai na gĩetĩkĩra gũkorwo na ũmenyi wa Ngai na kĩndũ kĩu gĩtĩkĩre gũkorwo na wĩtĩkio wa Ngai nĩyo tũrarũrĩa tũrona ciĩtagwo mũthingi ngurubu ya mbere kana ĩyo nĩ rori ya mbere icio nĩ materials cia mbere ciitũ koguo rori ĩrĩa ĩkũrehe gũita nĩ mũthingi nginya bundi ũrũgamire mwako nĩaramenya ici nĩ cia mũthingi icio ingĩ nĩcio tũracokire kũrora no menye twagĩthiĩ rita ya kerĩ ũgakĩririkana nĩ the ship gate ithe twakĩririkana harĩa twakĩrutire nĩ beautiful gate foundation nĩ beautiful gate na nĩho nyũmba yothe ũngĩona ĩ thaka nĩ mũthingi tondũ nĩ kũrĩ ũkahuho na huho icio nĩ irĩinainia nyũmba ĩyo no cikorwo nĩ huho cia mĩrimũ no cikorwo nĩ huho cia bamĩrĩ no cikorwo nĩ huho cia thũ ona kana huho cia arata nona cioka kũinainia nyũmba ĩrĩa rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo tũkamenya mũthingi warĩ mwega tondũ cingĩinainia nyũmba ĩyo ĩkorwo mũthingi ti mwega nĩ gwatũka yambĩrĩrie kwerereka na ĩkĩgwe no mũthingi ũrĩ mwega rĩ nyũmba ĩyo ĩkoragwo ĩkinyĩire biũ tondũ mũthingi nĩ mwega na ship gate nayo yaingĩra ship gate nayo ĩkambĩrĩria gũkĩhoera andũ magĩe na healing tiguo group 2 healing performing miracles kũu nĩkuo kuma miracles na prophecy prophecy nĩ ũrathi koguo evangelist nĩ tũmonaga kũu preachers bishop bishop wendete kiugo mũno in the ship gate mwana nĩ agocwo na andũ magagĩkena ũgĩkĩmarĩithia na ũgakĩruta wĩra ũcio wega na Ngai aragĩkũrathima mũrĩ na bishop arabu group 3 nĩ tũrakĩonire nĩ discernment group 2 tauga nĩkĩ kwĩna discernment group kwĩna healing tondũ ĩyo nĩ yathĩnjĩri Ngai na kwĩna prophecy kũrĩ na healing perform miracles kũringa ciama na ũrathi na ũrathi ũcio ũgagĩkinyanĩra nĩtiguo arabu ĩyo tũragĩta ship gate na nĩkuo mũkĩrĩ eni na tũgakĩrĩithia ng'ondu ici cia Ngai wega nĩgetha nake agakena group number 3 nĩ tũronire nĩ discernment discernment nĩ roho wa gũkũũrana maroho kũmenya kana ũcio nĩ roho wa Ngai ũrĩ hau kana ti roho wa Ngai nona arabu tongues kwaria na thiomi no ũyũ nĩ mũndũ ũhĩtũkĩte igananio cia kerĩ haya kwaria na thiomi
na interpretation gutaura thiomi icio nĩ cio twĩtaga intercessors gift na intercessor nĩ agĩrĩire gũthiĩ harĩ Ngai arĩ na thanksgiving. To intercessor nĩ mahũragwo haro nene mũno to mambaga gũtheria kĩroho nigetha mũhunjia aingĩre kana andũ a praise and worship maingĩre. Nĩ intercessor wambagĩrĩria rũgano na no maka enter with thanksgiving. I will enter his gates with thanksgiving. Nigetha rĩrĩ maroho maigua no thanksgiving gũtirĩ kũnugunĩka rĩ no kwehera meheraga njĩra. Nona iyo ni kanitha rucinĩ. Rĩu nĩ kanitha rucinĩ. Kanitha rucinĩ rĩ ma intercessor arĩa maratũthikĩria to me in that land of the Holy Spirit rĩ ma intercessor marĩa matũthikĩrĩirie rĩ rucinĩ maingĩra kanitha nĩ mabati gwĩka atĩa? Magĩrĩire kwamba gũcokeria Ngai ngatho to mũthenya ũngĩ mwerũ nĩ wagĩkinya. Mere Ngai nĩ thengio nĩ kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũkinyĩte. Kuma hau mehoere. Intercession ni kwĩhoera. Uihoere. We are intercessor. Na ndi first of all you intercede for yourself. Sidio. Tondũ agĩkorwo kũrĩ maũndũ gwĩkĩte nĩ marona. Nĩ Roho Mũtheru nĩ arona. Nĩgetha wambe ũthere. Nĩgetha ũhote gũtheria rĩera-inĩ. Ona. Arafu kuma hau rĩu no ũgĩke mahoya ma supplication. Supplication ni ũhoere acio angĩ maroka. Umatherithie andũ a praise and worship, umatherithie pastor ikinya hau otaine, umutherithie washirika, umutherithie na uge nĩ makũigua kiugo kĩa Ngai na gĩgũka na njĩra ya Roho Mũtheru ti njĩra icio ingĩ. Rĩu amatherithie rĩu ona makĩingĩra nĩ makũigua praise and worship ciaingĩra nĩ mũkũigua makũina nyĩmbo iria irĩ na taste. Nĩ kũrĩ nyĩmbo irĩ taste ya Roho Mũtheru na kũrĩ nyĩmbo ingĩ itarĩ taste. Taste nĩ kĩ? Mũcamo. Itarĩ taste. Na rĩu rĩ arĩa matarĩ na taste ya Roho Mũtheru rĩ matingĩhota gũka hau to nĩ hagũgĩtherete. To presence ya Ngai nĩ iyũrĩrĩire na yagĩũka gwĩtongoria andũ. Ĩtiguo. Koguo arĩa marĩ na taste ya Roho Mũtheru marĩ gũkũ ũguo kwa wisdom, marĩ gũkũ ũguo kwa faith. Beautiful gate. Nigetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ beautiful mũno. Nona andũ a praise and worship mamberia kũina. Andũ othe nĩ maiguaga wega. Tondũ moyaga andũ othe makamatwara kũrĩa rĩera-inĩ. Rĩu mũkaburaĩ kũu ũguo. Na mũkaigua kũrĩ kũndũ mwakinya. Na rĩu magagĩ prepare andũ nao. Nigetha andũ makĩigue kiugo nake pastor kana bishop agagĩũka na kiugo kĩa Ngai o kĩrĩa hetwo nĩ ũgĩ wa Roho Mũtheru. Wow. Gũti mũndũ rauma foundation-inĩ ya ũgĩ. Kanitha ũngĩgĩkorwo takĩrĩ intercessors. Rĩu ũcio rĩ nĩ nao intercessors nĩ mahũragwo mũno. Tondũ intercessor rĩ ntuge ũhoro wa intercessor. Akorwo kĩgongona-inĩ kĩa wisdom ĩrĩa ĩngĩ. Nona rĩu niwe ũrĩ in the wrong position but doing the right thing. Arĩ kũndũ kũrĩa gũtagĩrĩire no areka ũrĩa kwagĩrĩire na ti kũguo agĩrĩire gwĩkĩra. Agĩrĩire gwĩkĩra ota-inĩ yao kana wisdom-inĩ yao. Nona rĩu nĩkĩo mahũragwo nĩ wisdom ĩrĩa ĩngĩ. Makahũrwo mũndũ akahana ta ngari ĩringĩtwo harĩa super highway. Nona ũrĩa arĩ mũithũkaga makorogocana. Rĩu nake rĩ na nona intercessor angĩakwĩmenyerera mbara ĩyo ĩcokagio gwake. Atĩ ĩcokagio gwake. Shaitani oĩ gwĩka RTS ithe ndũkũmũgitaga. Nona na rĩu okorwo ndũkũmenyagĩrĩra ũrĩa ũreka mũno rĩ gũkorwo na mbara rĩera-inĩ ithe ndĩeherire na andũ arĩa angĩ maingĩra ĩgũtwarwo kũ? Ndĩrona intercessor mũno agakinyirwo nĩ attacks. Rĩu attacks cikagio kũrĩa gwake. Maroho maya reke tũrore haha. Nĩ intercessor nĩgetha tũhote gũtwarana nao. Nĩ intercessor nĩgetha tũke hau he mam. Intercessor nĩ akinya kanitha nĩgetha ũnyite maroho ũrĩa marutaga wĩra.
nia therithia kanitha kanitha uma na maroho moru kata urio thambagia nyumba ni athambia ite icio cirari na giko ni ahura nginya dirisha nginya machini kila kindu ni kuri maroho mobuka ni mobuka na mathi maroho macio gwiraga kaingi ti gukua makuaga mathi riera-ini magietha handu kundu mekuona kwa nyina angania makaingira na nikio na maroho macio makoraga andu aingi Sunday muthenya wa Sunday makamera ikira kanyatho tidio komete agiteini ukihunjirio wi TV-ini maka shaitani tondu shaitani ndakuraga uraturi undu munene muno ndiranyita shaitani ndakuraga fellowship enda kweheria fellowship ya mundu na Ngai kabisa ona thini wa mugunda wa Eden niki atengeranagia na ni fellowship iyo fellowship koguo ndakenaga uria Ngai okaga kurucerera fellowship ya thira focus ni ya thira memory card ni ya thira character ni cia thira oh my nona tondu fellowship yaku na Ngai na yakwa na Ngai ikuite indo icio ithatu the character the focus na memory sawa koguo twakinyita macio matatu koguo no akiuga maroho mayo ria mobokaga magathi intercessor ni akoro ena twana mucia tigire akira uria ni thiaga kanitha ingatiga ndera atiriri John uharirie ciana icio ingi uharirie koguo shaitani akamenya ciana ni citigirwo mucie maroho macio magacoka gukorwo riri ndanatiga kunika ciana ciake kana kwamba kuhoya ku foundation yake na therithie ku na tetha kame ya Jesu na ruirigo no mwaki wa roho mutheru tondu riu onake ni arakimenya ri in the land of the Holy Spirit ndungitiganagia gwaku uguo gathi kuhata kwa andu aria angi abo hate gwaku guthere nigetha maroho mambiria kumbuka ri na gucaria gwa guthie ti gwaku kwanza wagirire kumera macoke kuria makumite to the base of hell opposite ya heaven ni hell's gate kana niguo so ukamera macoke hell no mwaka mandress marimba-ini macio maduma na maikare ku wamera uguo ni maiguaga tondu nawe ni uragiathikira Ngai wako uri mwathiki ni maiguaga koguo ndungitigaga gwaku uguo ndo utabite kuhoya kuhubira ciana ciaku muthuri waku nigetha matikata ko ni maroho mariku na maginya wira waku ginya wira hari mundu ndoi mundu cia ngiaririe mundu akwariria kugeithie ri ugithie mande nduri wira ari na network njuru niguo hathiaga ni tungiacemania nake angeithie ndiage ona ndietua ni njuira ngujio tondu riu we ari na roho wa disconnection ku disconnect mundu na maundu maria mega nona riu nona we ndunamenya icio no ngeithirie kiri njega no ni ngeithite uma njega tondu wagwa ni kwega ri ndarenda gutuike kwega nona na ndo gukimenyaga no nona ni mu negative na mari uthamaki ni uria ari sidio ruko gwore intercessor ni twagirire gukira na kwamba kumenya ona tukiuma muci tukoro tukihoya ku na tukihoera andu aitu ona aria twita inwo nao nigetha matikae kwata ko ni maro mambiria kumbuka kana kuma crusade ni ona crusade intercessor makoragwo ni andu marutaga wira muritu muno tondu wa kudiru na maroho physically na spiritually matumaga kweheragia maroho moru hinya wega nigetha wingire ukaingira nigetha utungati andu taru ithe ndukuona Daudi no ndari mundu munini tigani andu monaga uguo Daudi ni atakitwo na kigongona kia immorality no ithe ndukuona Ngai amwihokeire no ari intercessor on his own tondu anyitaga ngita teno Daudi ndari maundu maingi we a intercedagira Saul na rwimbo na nigetha rwimbo yes roho moru kehera no iguru Daudi kwaga guikuigwa gwake maroho macokire ku gwake mau maraya na nona maroho macio ni mari character njuru muno tondu metagwo magutharia ona magioneka kanitha iyo ni athira igai pastor oneke na kindu ta kiu ka mutimia wa pastor
metagwo magutharia mataragia uturo wa mundu magatharia muciĩ magatharia cioneki magatharia muturire magatharia kila kitu metagwo magutharia na ni matharagia matitharagia wewe wana guku na iro matharitie nyonete kuingi muno na matharagia na makoraga nona ruko ni twagiriire kwira Ngai twehererie marota macio no tuteithie muno tondu ona ngirana Daudi uturo wake ri tari mutimia wa Uria ri no aririkana karugano kau akimwiriria nona ndari araherwo ni maririria macio na ni shaitani arora karaini karia mundu endete ari kuria dunia kau ni kwoka nako riu agithii na mutimia wa Uria ri agicoka akihura ni Uria ngwiciria ri thiini wa Jesu akicoka akiuga Uria ahurirwo thimu oke mucii nake akimwira atiri ni okire no ambire gugikinya kuri we akimwira ndingithie gurara ngikena andu aria angi mari haro koguo ni amenyire riu Uria ona kungikorwo ni kurigioka ndari ndarikorwo ari waho nona Uria regire fiu mutumia wake kwanza kwa nona aragia ma do digi wedo haro-ini na ni ni ko kena ndirakena oko ni haro ni tuingire haro-ini erwethire oko ni gukena ni tugikene ngide tiwo no riu ri mutumia uria ni agiire kana na mutumia ucio ni ngwiciria ni ariragiria kana ta Daudi togakiri na ugi wa Ngai no kihikiu kia nene hari niguo twiragwo ri Ngai agikiguthana kuri o ni mutwe itugo gwathire ndugu areta Daudi athi mahoya-ini to ndaherire nona ni ambire kuriganirwo ni uria erirwo no ni Ngai haya athi mahoya-ini thikũ 3 koguo agithie mahoya-ini maya ma foundation agimenya Ngai ni acokagia mahoya na ithe ndacokagia agithie mahoya-ini maya ma foundation mari na wisdom na knowledge na faith akihoera kiu kihone Ngai athire akimwira atiriri no oka na ni weka wega muno ndona ni werehe ukihoera mwana waku aba ujikirira Uria thire ku nona ni orio na ni gutire mundu wamenyire nowe na mutimia uria na Ngai na shaitani ithe gati akimenya akimwira akikira na bodyguard ciake to ni amerie mutware aria maithaite mutware mutigeririe utigeni mwatwara Uria haria bara i front line front line battalion riu kwoguo ri Uria ni akiuragirwo na rugano ruru rugikinya no David eciragia Ngai ni ariganirwo tondu ndaherire tondu ekire undu ucio akiendaga titakwenda ni ungiko undu utakwenda Ngai ni aiguagira mundu tha no mundu angibanga eke maundu mangi akiendaga ri riu hau ni hakoragwo na thina tondu ni kubanga kubangite kwoguo ri agikiuria Uria athire kutamba ujire karugano kau akiaga akuga ndui amurikitwo riu ni matawa ma roho mutheru na riu mehia macio ma death makiriho na riu ri agikirwo icoke mucii na aria na nyue tondu kiheno gigwika ati no gihuragwo auguo ragire Uria nigetha akene nake noguo kigigwikwo na gicoka mucii koguo turenda kuona atiriri umuthi riria turi na roho mutheru ri maundu maria twakanio gwika ri tutiagirire kumeka tondu twagirire gutia Ngai uyu o ta uria mundu agitia muciari wake nona na nigetha riri tutikae gwikora thiini wa Exodus 32:7 tuthamerwa Exodus Thama 32 verse 7 kuma verse 7 now kinya verse 10 haya ndethoma Exodus 32 from verse 7 to 10 haya kiugo kiroiga atiriri nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ ukira wikuruke ni gukorwo andu aku aria warutire bururi wa Misri ni methũkĩtie ni magarũrũkĩte narua muno magatiga guthie na mithiire iria ndamathire mathiege nayo ni matueketie indo magethondekera muhianano wa njau nao ni mawĩinamĩrĩire makauhoya ona makaurutira igongona ningi makoiga atiri we Israeli ici nicio ngai ciaku iria ciakũrutire bururi wa Misri
nake Jehova akĩra Musa atĩrĩ, andũ aya nĩ ndĩmabatarĩte, nĩ ndĩmabarĩte, ngona atĩ nĩ andũ aremu, tondũ ũcio tigana naniĩ, nĩguo matũkũya makwa mamaingĩhĩre, ndĩmanine, njoke ngũtue rũrĩrĩ rũnene arĩ we. Amen. Mwathani agocwo. Rĩu tũrona atĩrĩrĩ, andũ aya tũtongoragio nĩ Ngai rĩ, kũrĩ kĩndũ twĩtaga constitution. Constitution nĩ watho wa bũrũri ũcio. Bũrũri ũcio tũkinyĩte. Ta rĩu ona ũngiuma gũkũ ũthiĩ ng'ambo rĩ, watho wa gũkũ na watho wa ng'ambo itihanaine. No mwaka wambia ũthiĩ ũthome constitution kana watho wa bũrũri ũcio. Tondũ watho tũraugire atĩrĩrĩ, ũheanaga indo ithatũ. Wa mbere watho ũheanaga freedom. Shipgate. Nĩguo. Ona physical nĩ freedom. Ta rĩu ithe tũtirĩ gũkũ tondũ kwĩna freedom. Rĩrĩa kũrekĩrĩtwo lockdown kũrĩ kũndũ tũrathiaga, especially ithuĩ tũrakĩrĩ Nairobi. No watho ũheanaga freedom, nĩ ũheanaga favor. Favor nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ bũrũri ũcio na andũ a bũrũri ũcio. Namba ithatũ, mũndũ nĩ aheagwo irathimo cia bũrũri ũrĩkũ ũcio. Nona rĩu rĩ haha nĩ maheirwo constitution kana ona ũrĩa tũkĩũĩ ona ũthamaki wa Ngai no ũkĩrĩ watho. Nona no rĩu rĩ mawatho marĩa makwa Ngai rĩ matirenda kũmathĩkĩra, no nĩ marenda irathimo cia kũndũ kũrĩkũ, cia kũndũ kũu. Tuga watho ũheanaga indo ithatũ. Number 1 ũheanaga freedom. Ona watho wa bũrũri ũcio rĩ nĩ ũkũhete freedom ũrute wĩra kũu. Ona watho wa gũkũ bũrũri ũyũ tũrĩ noguo. Ona watho wa Ngai nĩ ũtũhete freedom ya gũtũũra na twĩke wendo wake, tiguo. Namba 2 watho ũheanaga favor, gwĩtĩkĩrĩka. Namba 3 watho ũheanaga blessings cia bũrũri ũrĩkũ ũcio. Ati we shall eat the good of the land. Wow. If we are obedient. Isaiah 3:10. Nona? Koguo bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrĩaga indo njega. Nona? Rĩu koguo rĩ, o bũrũri gũtirĩ bũrũri ũtarĩ watho waguo na constitution. Na rĩu rĩrĩa tũrakinya makinya maya tũkinyĩte rĩ, kuma rĩrĩa twakĩambĩrĩirie ũhoro wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgĩkĩona nĩ kũrĩ wendo wa Ngai, tũtigana na mawendo macio mangĩ, tondũ onamo nĩ marĩ mawatho mamo. Yana matirĩ constitution yao. Tukerwo tutigana na macio, tũrũgamĩrĩre constitution itũ kana watho wa gwitũ. Ũyũ watho wa kwa Ngai. Namba 2 tũgĩthiĩ in the gates. Gate iria tũtingĩhingũrĩrwo angĩkorwo tũtirarũmĩrĩra watho wa Ngai. Na Roho Mũtheru nĩ aragĩtuona. Tondũ nĩo ene mawatho marĩkũ. Mawatho maya no Ngai arenda tũtũre. Namba 3 tũgĩthiĩ tũkĩona nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo altar. Kĩgongona kĩrĩa gũkontrolaga bũrũri ũrĩkũ ũcio. Na tũkĩona ona kĩgongona kĩa Babylonia, kĩgongona kĩa Egypt, na ũrĩa cibehaviaga. Ona Kenya tũkĩona ona kuo no kũrĩ kĩrĩa, no kũrĩ altars, national altar na international altar. Kũrĩ nginya family altars. So tũgĩkĩonera nĩgetha rĩrĩa twathomithio ũhoro wa constitution ĩno tũgũthomithio tu nĩgetha tũthiĩre maũndũ macio ma constitution itũ. Nona mawatho wa gwitũ na tũmatĩye. Tugaga atĩrĩrĩ in the book of Exodus, Deuteronomy chapter 5 na Exodus chapter 20 hena constitution mahetwo makĩrwo number 1 4 types of respect. Number 1 respect God, no mwaka tutiye Ngai. Number 2 respect his name, tutikamutukania na Ngai ingĩ, nĩwona. Number 3 respect the parenthood, aciari aku, nĩgetha ũkaheagwo thayũ nĩ Ngai na Ngai agwo thayũ kĩrathimo na ũtũũro mũraihu. Wamatĩĩa Ngai nĩ automatic nĩguo agwĩka, nĩwona. Number 4 respect. Number 4 personal respect. Respect yourself. We respected adogeka yodo njũru. Ona wemenyagĩrĩra mũno. No ũngĩaga kwĩ respect ona macio mangĩ mothe ũthiaga gũthũkĩtie. Nĩma? Twakorana na Ngai ingĩ ikĩgocwo na nĩũrona Ngai no cirakĩgemia na mĩgemerie ĩtiganĩte. Mwathani agocwo. Rĩu tũrĩ na those 4 respect. Twerwo tũtika worship Ngai ingĩ, tũtikamande, nĩwona, tũtingĩka ũguo. Ona ndũngĩenda kuona ũndũ ta ũcio gĩkwo.
tutigeke ando tari tondu macio ni mawatho ma Egypt na ma Babyloni undu ucio turerwo tutigeke ti wa watho wa gwitu mwathani agocwo riu tugakiona atiriri hatwatho ma Exodus 32 ri andu ni mariganirwo ni constitution yao ka watho wa kwao no ni marenda irathimo cia watho wa kundu wa kuria ni utandeta mundu ndungirathimwo niwe tondu ona ngiriri ici irathimo itigiona gwa guka irathimo ciukaga wendo-ini love-ini wona haya tauta ni gututariria hani tondu wandu mamenana uigua mundu akwa ni ndiendete mutumia wa mutungatiri witu ni ndiendete mutungatiri witu na eko kanitha koguo angirekeria kirathimo ndangirathimwo tondu ataki mwendete na kirathimo kiroka wendo-ini ona tiga riu twendete Ngai ri no tukoro guku thata ici tungire gwitu micii no riu ni tumwendete koguo nake arekereria kirathimo hari ithue na mwiroreri no guka giukaga tondu wendo ri niguo rawero kam kirathimo kiu koguo tugikiona atiriri makieheria Ngai thiini wa position yake spirituality and physically no ni marenda irathimo cia oru haha matwekia midira na ifini cio cia maniuru na ki ni kweheria na megathi ni kueka Ngai mathara meheria Ngai mekira Ngai ingi no ni marenda Ngai wa ma protect ama secure mahoya akaigua na maheo favor na marie na manyue gutithia go marenda thamaki matarutire wira ona matatite niwona makiheria Ngai position-ini yake na tungeheria Ngai thiini wa position yake Ngai agirire guikara position-ini yake thiini wa miturire itu tumwende respect maundu maria twirite tu respect nigetha arekereria kirathimo ri gigoka kuri ithue mwathani agocwo muci hau ni hataukika wega na koguo riu riria turi thiini wa bururi wa roho mutheru ri bururi wa roho mutheru ri na katiba wena constitution constitution ni watho wa kwa Ngai nona na riu thiini wa bururi wa roho mutheru ri ni roho mutheru ni aroraga muno ona Ngai ni aroraga muno uria turamutreat treatment iria turamuhe tondu tungimutiriti wega onake agwitutiriti wega tweka matharau akageria gutucokia njira-ini ciake agatwira haria ni tuhitirie na tugetikira na tukaena na rugendo rugathie na mbere tondu riri twakinya guku bururi wa roho mutheru ri ni tumenyithagio kuri arata mithemba etatu na ni twamoneire kuria njira-ini there is a friend arena with a need nona Fred uri na ifataro oka hau ni undu wa ifataro murata ni murata okariria wina thina metagorata mathina oka riria ari na ifataro riria maundu magira nda no horo nawe nona ahuna ni uguo afraid with the reason number 1 ni afraid with the reason reason ni undu ucio ni ifataro riu kana ni Fred murathia wira-ini nake akuririkanaga mwakinya wira-ini nirio memory card yake yukiraga ikaririkana kuma richo kuma jeni ucio riu ni afraid with the need kana with the reason murata number 2 types of friends there are 3 types of friends arata mithemba etatu friendship number 1 is afraid with the reason hari gitumi kiria kiratuma munyitithanio nake ringi ari na need kana ringi mukirutaga wira nake akuririkanaga mwathi wira kiroko ndino ngida kuhuragira thimu gukuria about your welfare about caring nona riu ucio ni wa reason ni wira reason ni need uguo murata number 2 etagwo a seasonal friend ni mundu rathira ma season maritu na riu ringi Ngai amwirire oke aikare gwaku tori we ni agikuhete grace na kindness na gwaku ndagukiaga gia gukiria at your friend with a season
Seasonal friend. Season of red. Riu ucio ringi ona ndarari na gwa gukoma, we ni waheirwo gwa gukoma ni Ngai, agikuhe nyumba, agikuhe irio, riu Ngai agagikurehera agakwira take care. Na nigetha wone atiriri ni hamaratiganira na Ngai mundu ucio. Nona? Mundu ucio maita maigiri no a pretend kana agego ge pretend. No season yathira ri maita maigi matiraga mundu ni mathi. We aria wanaikara nao ni makwirire. Matiraga mundu ni mathi. No mathi aringi gucambia mundu no we ni urekire wira waku. Riu ukona atiriri munatore ari ona hari Ngai no gwekaga. Haiya. Athiaga terite Ngai. No mundu ni agire kwira mundu uri ungi atirira na kana Ngai thengio ni arakindeithirie ni maundu mari na ngari kiuma highway-ini ni ige keep left ni yona giendereva ule withi signal ndiraingira on the right side kana the left side. Mona murato cio ndaugaga no riu uma hau athia we gugucambia tino ngiona nyina John na riu ni wiru ari naguo to ni anaonire kwa nyina John ni atuguo muno. No we daratugwo araga kutugwo niki kiundu kiu arekira in the gap ri ti kiundu kirakenia Ngai tondu ogwo aragutigira no gwo atigaga uria Ngai na agatigana na communication. Nona riu murata number 3 etagwo afraid with a covenant. Wow, a covenant friend. Aha, ni haritwaga ti haritu tugikinyite bururi wa covenant gitagwo wa Roho Mutheru. Murata wa covenant ri aria muciaranirwo nao ni arata ku covenant ni andu thakame yaku na yao etigwo muthuri waku ni muthuri wa covenant. Nona riu mundu ucio wa covenant ri ni hakoragwo covenant yo nditikagira mutigane. Ona your sister agikuhitiria atiari ni angionaga thina ni igwatha ona ukarira no mutaithie no ri ndikamutaithia ringi no ukamutaithia ringi. The covenant is speaking, the covenant is demanding mundu ucio ateithio na ni we Ngai akanengeraga kindu gia kumuteithia ko ukarira ciana ciake thukuru. Nona ona jikite rothe jikite rimwe ni uriganagirwo ni macio no kerwo ni Ngai thitia kwirire urekagiria andu ndwambe urekere ucio tondu thiini wa murata wa covenant ni tuga mathano mari kiondo kimwe ni makongoranagia na ni wega nigetha tukamenya character na tukayana gitio tima. Riu murata wa covenant ri ni murata utangihota ku behave tarata cienge mutiganaga acio ndoigua ruo no igwaru no uyu wa covenant agituika ni era covenant ni uguo na njira imwe kana eri ingi kana ona ti njira njuru no ni eka kaundu no ndaragikwira. Nona ni akuyuria ciuria nyingi eyuria atiriri kai kurathi atia kai covenant ri wendo uria wari wakiambiririo ri na kuriu kandi iyo ya wendo wakiambiririo ri na nona riu akageria guchunguza na kuhera nake tondu ni murata mutaritigana. Riu mundu wa nyumba wanyu no mutigane ona ungienda no mutigitigana ni covenant na andu amuhiriga wanyu no mutigane. Riu guku in the land of the Holy Spirit tubundithagio Ngai niwe uri na covenant na ithuĩ riu riu atiri undu tucoke hwererata apart from gukoro hari uyu tunyitithanitio ni kirikaniro gia thakame na guciaranirwo na muthuri na mutumia ri mundu no ne murata a true friend muige covenant nake as intercessors. Riu hau uguo ri hau uguo ni Ngai uteithagia mundu tondu riri no amenya mundu no mwaka atwarane na wisdom ino yangikatiga wisdom ya Ngai acoke yathi ukamwika ati riu muthianagia mukahoya itena riria Ngai akimuhotithia niguo o mukiroraga character cianyu memory ri ho na aki twagire character na kiki focus na memory to riria memory yake ngiyo ekirwe yo engiri ambagiria kwaria ndeto cia Ngai njuru
te atuire ahoyaga Ngai we ni urarathimiro na ringi we ni urakeep your kiria character ciaku wega we ndaraiga ciake wega nuona riu tondu riu renda gituika ni intercessor na mitugo aria arathi gwika ti ama no mwaka akerora muno tondu kavaya angi othe mahitie no intercessor ndagathi against Ngai tondu ucio ni ahuragwo muno nginya ni maroho nitwanyitana hau tondu uyu ni mundu mareka covenant na Ngai ti afraid tu urithie ati ayo idu athie nona ti mundu wa gutharatharia njate ogu areciria ni mundu very powerful in the kingdom of God na nikiorona atiriri mundu retwa Abraham ndakiri intercessor na Loti Abraham ayo instruction wega na utagucifocus wega akiuria ati rugendo-ini nguthi ngiaragia nao hau Ngai ndananjira akioya Loti wao na maitho ma Loti marona kundu kuria guthaka no maria marathana kuu ni ma Sodom na Gomora nuona athi guikara kuria maroho mathanaga tondu nona na maitho ma kiroho nake Abraham ni athire maini meruo mundu ethurire kuria kwenda guthii no riu Abraham athie kirima iguru ni ari intercessor mwega ni ehoyagira akahoera Loti akahoera andu athao na nirio riria gwokire judgment riu Ngai akira Abraham to riu ni murata wake ni aramwira uria maundu marathi na uria Ngai arathi gwika akimwira ni aguthi gucina Sodom na kwoguaririe Lot na mwire ume kuu no ni gwatumirwa araika o aria mari kwa Abraham akimatuga ni roho mutheru ni mutugani karumbo karia gainagwo mutugani oguo no riu kuria Sodom kwari na haro na Ngai ni endaga kuona character ya Lot kana no etikiria athuri acio makurarite ku mekwa maundu matari mega ni ang'ang'anire muno murango-ini niguo twiragwo na akimera na kuri ciana ciake virgin ku ni nyona ni ageretie airetu maikarite Sodom na magome virgin wendo na no ameraga ndeto cia Ngai kwari ona protection ari muciari sokeri no ona Abraham ni arakimuhoera ari kuria irima-ini kamuhoera he protection security akamahoera ona Ngai ugire thini ati aririkanire Loti tondu Ibrahim ni undu wa Ibrahim riu tugakiona atiriri riu riria turoka gutestwo kindu kiretwo character no thiire igerania-ini cia mithemba mingi no angikorwo ri muhoyo ri intercessor uretwikaga murata wa Ngai hindi cio tondu wendo ngiuma hariwe uguo niguo na agika maundu guku thi ni akumenyitha either na njira ya kioneki na njira ya kiroto tuga kuri njira ingi ithatu dream through a dream ni kiroto ti kindu gihinga na ihenya kiroto ni ta seed woni ta kiria kiani na Joseph digiti amini na miaka 13 Joseph athiire preparation na making stages nigetha gikinyanire na nigia gikinyanire igiti akinyanire kuri kindu kingi twitaga vision kioneki riu kioneki kiri uri na kiori the focus ni kuonagio kioneki kiriko ya muri kuoguo gigaikio hariwe gigacino gigaikio hariwe nona alafu kuri kindu kingi twitaga trance ndeke njuge kioneki gitikaraga muno gitahingite gikaraga kuma mieri 3 6 mugwanja hau uguo kana mieri 9 kioneki kiu ni giciaragwo no trans ni undu wona ringi uikaire uguo wona gikombe kia hituka kia white na mai undu complete kana githani kiyuire mucere na nyama cia nguku kaigua thuti nona kahituka uguo nona ti undu gukomete kana undu ucio gekirwo meciria-ini maku no kawona fio ni riu kana ringi Ngai arenda gukuhe kindu no undu ucio ni ukinyanire na riu ti undu wa kiroto ni undu wa trans akuonie ngari thaka muno ringi ya white na ringi uraicaga matatu tuhaicaga twa ciringi 5 na 30 tuhuriku riu nawe ri au ri
Ngai ni ona wathiki waku na ni ona ni ura keep the promises. Nuona? Riu kaboka rigu atiriri na to ni ndamiona ri na ndona ni yakwa ginya ndanegirwo cabiri na nduri kindu hindi yo no uri na Ngai uri gitonga gia thayu uri gitonga kia witikio uri gitonga kia ugi wa Ngai kia discernment kia intercession uri preacher urathi ukera andu Ngai ni ahotaga na ri hindi yo tha icio nduri fia ni nderaga Ngai atiriri ri tondu ndathi ndauga ndi hotaga ri wa kimenya ukifia ni tirenda kumenya ka ukuhe matagu nginya muci vitamins ile the kuthira riu Ngai ekaga uguo nona ndi na fia na nyuma Bretam ndacoka twathie ministry gutikire andu mari na ngari ku no ndingiuga tondu kwanza marona ndi na anointing nyingi riu ngera Ngai riu ni gukimenya uria ngukiinuka ithe tutikene nawe haha ndathiaga hau stage ngarugama hau uguo ngari cigekirwo jamu ndirikanaga mundu mwe twari neighbor gigikirwo jamu akinyona ri jamu-ini akinjira we nyina Martin ukatuinuke mundu ucio wetereire ri ni mukaria rucio ni ndayo lift na ndirainukio ni nyiki imagine toto ici ciangenirie not wakinya ri to ni endete Martin muno ri akinjira atire magana maya meriri uthi ugurira Martin iria na ithu tondu twari wilderness ringi menya ngugura iria na njoke ngure kanyama kaigana rimwe ni guthie kanyama ndakaigira hau ngiri gwiteithia ndakoria kanyama kari ndi ngui Ngai ndukuruga ndiarugire ndugire ithe ndikwiritwo ngure iria na ni ndakigayania ngiona ndigeka uguo ringi uria nderwo ni Ngai njike niguo tiagirire gwika koguo ciari cia kunywa iria ciari cia iria icio no irio ria riendamanaga na Roho Mutheru ni iria ona ngirero iria ri ungiona mundu aciara gwaku arehe iria kamenya riu mirango ya kirathimo ni mihingo ni mihinguku riu tugakiona atiriri Ngai agirire guikara position ini yake thiini witu tiguthii tukimucenjanagia na Ngai ringi cia golden aid kana ciake na hau niho tuthiaga atiriri guku in the land of the Holy Spirit ni tuthomithagia uhoro wa G4 ti G4 no yuka kungania mbeca guku ma supermarket nditugicianaga no ni G4 ya kwa Roho Mutheru G4 tadiga G4 Jinya G no andike 4 hau ti gwe ni G ni G no ige ya kawaida ndanyita aya riu andike G1 G1 means God himself G1 God himself Ngai we mwene God himself G2 means gold G3 means girls no ekire stroke girls stroke opposite sex girls G4 means glory yakana ni glory Leu turi guku bururi-ini wa Roho Mutheru ri turoragwo kiria twendete muno kana ni Ngai kana ni gold kana ni girls opposite sex kana ni kwihe glory the glory was there but the glory had gone wali kana kuria tunoma in the book of Judges ati glory ona gutuhingurira mirango in the book of oyo wetagwo Eli in the book of Samuel glory yari kuo no glory ni ya departire ikugitwa ikabod ndirikana karia gagiciarirwo tondu uria niwe wakuite glory ya Ngai Eli no gwekwa andu tari na andu na ri undu ici ciekagwo ri glory ikiehera kana ni thu twendete kwigocithia glory nona riu indo jicinya ri ni ciroragwo muno ni njiri kuguikara nayo ni njiri kuguikara nayo ndakoro ndio na ji ya Ngai ri ona he mbeca ri ti gold ti form of gold na kana ahe mutimia ri ti ucio ndakiri munata wakwa ri
ndakĩo nĩ Ngai kana Ngai egocithie rĩ thĩinĩ wakwa rĩ hatirĩ mũthenya Ngai na mĩrĩra Ngai ingĩ nĩtwanyitana hau tondũ kũrĩ mũndũ ũheagwo ngũrũdi akauma mbathi akauma njĩra ĩyo ya Ngai kũrĩ ũngĩ ũheagwo mũtumia karũgano gagathirĩra hau kũrĩ ũngĩ nake ũheagwo Ngai aragie arĩ thĩinĩ wake nake rĩu agatuĩka so much excited akehererio ka memory ehererio memory rĩu gũgũthiĩte nwambĩrĩria kuona na nĩ noguo gũthiaga ona ũmũthĩ ũguo kwarĩ tene rĩu kuoguo rĩ nĩkĩo twakiuga atĩrĩrĩ Ngai aikare opposition-inĩ yake nĩgetha twanenganĩrĩria mahoya kũrĩa rĩ mahoya maya magakorwo nĩ mena protection nĩ mena security na nĩ marĩ na power ya Ngai tondũ tũngĩmũcenjania nĩwaigua ũrĩa twerwo atĩ macenjania meheria Ngai position-inĩ yake magaikĩra agũrũde na indo Ngai nĩ arakarire na mathi gũthaithanĩrwo nĩ mutha akĩrwo ĩ o mũndũ ahere mehia make hena mehia ũtangĩhota kũherera mũndũ ta rĩu mehia ma greed no ũhote kũherera mũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kũhera mũndũ mwenyewe atuitwo ĩni mehia ma andũ ta no ũhote kũherera mũndũ ona ũtakĩũkaga nĩ kũigĩrĩrwo kana ti kũigĩrĩrwo no nĩ ũthiaga ũkera Ngai teithia Jane Ngai mũteithie nũrona rĩu wanjĩtĩria ũteithio nĩ ngũkĩheo ũteithio nĩgetha nani ngĩrore nĩkĩ kĩu kĩrerwo nona rĩu kuoguo rĩ nĩkĩo twakĩona atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ũndũ ũyũ wothe rĩ okorwo nĩ tũkwenda mahoya maitũ magagĩkinyaga rĩ tũtikeiguagĩre tha no tũgekaga ũrĩa Ngai atwĩrĩte tondũ kũrĩ mahoya tũkũhoya tũrĩ in the land of Holy Spirit na magakinya na no mage gũkinya angĩkorwo nĩ tũracenjania ũgĩ wa Ngai na nĩona ũgĩ wa thĩ naguo nĩ ũrĩ na hinya wa kũgucĩrĩria mũno nona tondũ rĩrĩ tũraugire atĩrĩrĩ twahoya Ngai atũheaga nginya indo ciothe na cika protect Proverb 10:22 tũthomere Proverb 10:22 Thimo 10:22 na nĩ ngatho mũno makĩria ndagĩka cititigarĩtie ndagĩka 10 nĩgetha ciĩhande thaa ithatũ cia ũtukũ. Proverb 10:22 na tũgacokia ngatho nĩ ndũmĩrĩri yaku na Ngai tũkũrathime na gwĩkia maũndũ mega thengi nĩ gũkorwo gĩtwarĩria ithe witũ rokũrũĩrĩra na no tũramwona mũno makĩria Ngai witũ arogocwo thĩinĩ wa Proverb 10:22 maandĩko marauga atĩrĩrĩ atĩ cioherere thĩinĩ wa Kenya B20 mũrũ wakwa tũra ũrũmĩtie watho wa thoguo na ndũkanatigane na kĩrĩra kĩa nyũkwa cioherere thĩinĩ wa ngoro yaku itũre ho ihingo-inĩ ciaku ciĩrigicĩrie ngingo ũrĩ Proverb 10 Thimo 10 day 6 day 6 10:22 mukĩngiragĩrĩrie rĩu mũtigathekerere Sheri Hambo mũtigathekerere mwĩna mũndũ gwĩtwo Sara Wanja na mũndũ gwĩtwo Sara Mũrathime na Miriam Mwangi na Margaret Wanga mũira mũkinyie mĩaka ĩno ona inyuĩ-rĩ nĩ mũkuona mĩaka ĩyo ti mchezo mamwe na rĩu ira waku nĩ gũikaraga ũkĩnungaga aya miromo ya arĩa athingu nĩ heaga andũ aingĩ gĩa kũrĩa ĩndĩ andũ arĩa ora matũ nĩ gũkua makuaga nĩ kwaga wĩcirio good atĩ miromo ya andũ arĩa athingu rĩ nĩ maheaga andũ aingĩ mũno gĩa kũrĩa na toguo kĩrĩa nginya gĩa kũrara nona no arĩa matũrũmagĩra kĩrĩra kĩa Jehova rĩ matirĩ ũguo nao nĩ andũ akari matiheaga andũ aingĩ mwathani agocwo koguo thingu haha nĩ ũratarwo mũno the blessings of the Lord irathimo cia Ngai
itire kia kama ithori mwana ni agoco na riu no mwaka twende irathimo ici cia Proverb 10:22 to irehaga gikeno ikarehe thayu ikarehe presence ya Ngai ikarehe turuthi mutheri ati kirathimo kia Jehova nikio kirehaga utonga na ndari kiha onganagiriria nakio 22 riu nuona hatire kiha onganagiriria nakio tondu irathimo iria citikire na protection turakire wisdom inire ama nuona irathimo icio cithiaga na mbere na kuongerereka nuona na nigetha na ithue tukagaira andu aria angi to ni tuoneka gihingo-ini gio thingu ri gitikire haria ota-ini number 3 in the altar Ngai aingirira hau thingu-ini agagiturehere na tugeka maundu maria magirire na mahoya maitu makambiriria gucokio riu ni ngwenda turore atiriri hena mundu muborithi waugaga mundu wake wa wira ni murwaru nwaririkana thiini wa in the book of Mark na riu erera Jesu na arenda mundu ucio athie kahonio piu akamwira we ukiri muhonani uhonie mundu ucio nake Jesu akimwira atiri mundu ucio akimwira atiri mundu uyu atwakiire hekaru kuria tuhoyagira testimony ari nayo muthigari ari na testimony ati ndungata ino yake ni yake ire andu hekaru nuona ni amahe hekaru agura kiwanja na gwako hekaru nigetha andu mahoyagira Ngai ku we ndurona mundu ucio ari na G1 ndana G1 nitoguo riu bishop nawe murecithirie riu ni studio tokiugo no mwaka githi na mbere gutira makani uria guikaire mwana ni agoco riu ri ona kungigia kaundu ri Ngai aririkanagio testimony riku bishop ni mane na studio na ri othe mana support ri horo uyu Ngai umahe kirathimo oguo tu kirathimo no gwikagikaga kiingiraga ona tarigwa na iguaga uru ni turaheanaga testimony icio na Ngai araheana oda ahone etiguo ndarahonire koguo ciiko ciaku iria wikaga hari Ngai ri ni itaragwo kana ni ngari wagurire aguthia mission icio itaragwo muno na muthenya wokagia tungata wothe wana tungata utaragwo muno tondu watungatagira uge wama na uge wama nikio arutwo mauririe mwathani ndi twatigire indo citu gugathie ati akimera makahe indo ciothe nginya aratangiega riu tarisho amen tondu riu ri ni mambire guthie kuria gwa constitution kwa watho wa Ngai ugaga ati mamba gutigana na mawatho mothe mambe marumirire wa Ngai tondu wa Ngai watho wa Ngai waingira thiini wa mundu ri ndakiingirwo ni the land of the Holy Spirit kana tiguo tondu kuu nikuo matho makihitukagirio koguo thiini wa the land of the Holy Spirit he mahoya mithemba mingi muno tuonagio kuhoya many types of prayer cia intercession cia supplication. Prayer number 1 is the prayer of intercession. Ukehoyagira we mwene ate washita ate twandike there are many types of prayer ndika tukirio hamwe Ngai witu arogoco na barario na tugire ate there are many types of prayers in the land of the Holy Spirit then wa goko the land furori wa roho mutheru ni uri mahoya type nyingi na riu ri ni Second Chronicles 7 from verse 11 Second Chronicles from verse 11 to 16 twiragwo ati Ngai angikahinga mbura tuhoe na tutana away from our wicked ways ni akauria mbura niku tondu mbura ngikinyitwo ri nuona andu ni makuhuta ati angikarekereria ngigi ta iria cirokite Kenya ndika ni ciathiri itue ciathi tuliona cio guku ni ciahotirwo ni corona angikarekereria ngigi ni asai ni akuga ni gugukorwo na ng'aragu ya muthemba tari kwina ng'aragu ya thayu sini kweli ngigi ni asai ni akuga ni ararekereria ng'aragu ya muthemba ituigwire tha no mutiramenya ni muthemba uriku no yoka nirio mukumenya ni muthemba uri ituigwe na ithiru tutina ng'aragu yo honio wa corona sitio ati akikarekereria epidemic ni king'uki bururi murimu tari dawa
then we pray and we turn away from our wicked ways. Na tugane ke heal our country. Then he will heal our country. Kogo ndenda kuga kuri mahoya mithemba mingi na 1 Timothy chapter 2:1-10 niko thiguta maya mahoya mithemba mingi rika ni ukunjitikia tukamarora ruci no nigetha tukumutiga hau na thuti uko no mamba kuigua hari ugo megie mahoya ma mundu kwihoera intercession na supplication ni kuhoera mundu ucio no muno makire atanamba kuhoera mundu ucio wabe wihoere we utele koguo macio ni tukarora muthenya wa rucio na rucio tugoka tuingirite tondu ona ni maingi mandikite ona no nyende tumoe mothe ona korwo tu ringi kwa ukorwo nduhotete kwandika mothe no maria me hau mandike to ndeka uguo ritho koguo ni tukageria muthenya wa rucio na ni hoto korwo tukiruta maundu maiganona ana ni ngwenda ukiumagara na hwaini wa umuthi uririkani uyu nditutierwo horo wa intercession prayers uririkanaga gatagati-ini ka maundu mothe kuhoya wihoyagire ona tuko wa umuthi no ririkane ni ngwira nginya kaingi hoera twana twako tugitagire na thakame no Jesu Kristo tutarakirihia rucini ni ngumera tutie gutinda tukigweta shaitani muno kila kindu tura ni shindwe reke huthira thakame Jesu Kristo ni tondu wa amaroho macio makoragwo meriera-ini make muthenya ni ugakinya kana tiguo Pastor Grace a Pastor Jean riria maroho maya mothe makanyitwo makirio maikio irimaine uge wa mundu ugathi ugithira ugathirio igathira rira muthenya ucio koguo ni wega we mwenye utua matua wihoyagire hoyagira twana tu hoyagira muci ucio hoyagira wira waku nigu hoyagira kiria ngari yaku hoyagira maguru ma aria matari na ngari cia mabati wina wa ngari cia nyama kana tutire na cia maguru citagwo ngari cia nyama nigu munju ngera njirire 111 itagwo route 111 na dik Nairobi ni kore route 111 tondu antwendi eku 111 ni koragwo yako ya guthina guku riri na guku Dagoreti ndanathina ku na 111 wow that's nice Ngai witu ni mwihokeku na ni mutheru na ni ageire kugocio na kwambarario koguo reke tuturire Ngai na twende Ngai ni to ni mwihokeku na ni mutheru na ke Ngai witu aturwirire na atuhithe mam ni jundu kiega ciugo cia ukirikiriria uri kwira ndungata ici cia thuri na atumia David wothe ithuĩ hamwe na inyuĩ twambĩrĩrie gũcoka ũgĩ-inĩ wa Ngai nigetha agathikĩrĩria mahoya maitũ turi gukuĩ kana turi kuraihu na akagitĩra kĩrĩa gĩothe atũhete na Ngai amũrathime mũno ona nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria mataro maya mega na nigetha ithuothe tukorwo tũgĩswim in the boat of the Holy Spirit mwathani agocwo na Ngai amũrathime na amuonekanĩre rekei tũhingũrwo meciria rĩu nigetha roho mutheru athie na mbere na gututongoria Ngai witũ rogocwo na mbarare muno to ni mwihokeku na ni Ngai mutheru na Ngai mutugi na Ngai wagire kunenehio na wagirire kwambarario ni twakena muno make no gutwirwo horo wa ugi turie kiugo giki githĩ tikio githĩ tongo uratinda ukigweta maundu ma matatu tutikariganwo ni itugi ici ithatũ turirwo wega uhoro wigie kiugo giki kia Jehova Ngai no rikano iriga guturutwo horo wa mugunda wa Edeni na tutierega na tukirutwo horo wa kiugo giki kia Ngai tukirutwo horo wa gwathikira Jehova Ngai mutura muoyo na tukirutwo horo wa ndu gutuika andu athaithi Ngai kana hoi Ngai na gutiri undu ungi na maundu macio mothe nikio maandiko maraiga ti horo ni muhithe imenyi na njohega na ni ngatho ni tondu wa kuega ihinda rianyu mugakorwo mugithikiriria kiugo kia Ngai mutura muoyo kuma oria cihandire themo cia hwaini na nuthu nginya ndagika-ini cia thaa 3 na ndagika 2 reke turugame na iguru nigetha tukorwo tukira Ngai atwarane hamwe na ithui na utuko wa umuthi akorwo hamwe na ithui twarana na Jesu amen twarana na Jesu amen twarana na Jesu amen
Hallelujah, amen. Mureithi mwega, Amen. watu endete, Amen. twarana na Jesu, amen. Hallelujah, amen. We gwaku muciĩ, Amen. twarana na Jesu, Amen. we wabici-inĩ, amen. Hallelujah, amen. Na ciana ciaku, Amen. twarane na Jesu, Amen. ona rĩ othe, amen. Hallelujah, amen. Wow, mam gĩtũhoere na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho, twakwambararia ona ningĩ twakwĩnyihĩria mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ Ngai na nĩ warĩkĩrĩria na ithuĩ wega. Twakũhoya ũtũrarie na thayũ ona ũtũtungatĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, ũiyũrie thĩinĩ witũ hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha tũteithagie hĩndĩ ciothe tondũ nĩwe mũteithia ũrĩa mwega. Atũririkanagie kiugo, atũririkanagie memory iria njega wanatwĩkĩra maũndũ na marĩa ũgũtwĩkĩra nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Koguo mĩtũrĩre itũ yothe nginya ciana citũ ya bũrũri witũ na ya mabũrũri marĩa tũrĩ twamĩneana moko-inĩ maku. Moko-inĩ maku kwĩna thayũ, moko-inĩ maku kwĩna muoyo, moko-inĩ maku kũiyũire mahoya, moko-inĩ maku kũiyũire ũgitĩri. Baba, nĩ tweneana moko-inĩ maku na tũrĩ moko-inĩ maku rĩ, maũndũ mothe nĩ mega na nĩ makwagĩrĩra na rũciũ rwitũ rũgakorwo rũrĩ rũciũ rwega, ona ũmũthĩ witũ no mwega. Tũteithagie gwĩka maũndũ marĩa magũkenagia na ũtũteithagie tũgakwĩhokaga hĩndĩ ciothe, na nĩgetha mahoya maitũ magũkinyanagĩrĩre na ũgatũcenjeria seasons na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ona cycles cia mũtũrĩre ũgatũhe iria ciagĩrĩire, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Gĩtũrania na ithuĩ Baba, no tũtongorie no tũteithie ithuĩ na njiarwa citũ, ithuĩ na mabũrũri marĩa ũtũhete, nĩ ũndũ tu ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Wow, kwaya gũkorwo wĩ hau na no wende kũnohonoka kana no wende kũnengera Jehova Ngai mũtũrĩre waku, ũgũcokerwo thutha wakwa ũge Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai, ndĩ mwĩhia, ndahoya kũrekerwo mawĩhia na mawaganu makwa, thambia na thakame yaku Jesu Kristo na nĩngũthera. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ matua ndatua magũtigana mawĩhia na mawaganu mothe, ndatua matua magũkũrũmĩrĩra na gũgũthikĩrĩria. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra. We wiki Jesu Kristo mũrũ wa Ngai niwe Mwathani na Mwonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Ngai nĩ ndagũtĩa nĩ tondũ waya mahonoka, ndamakunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo na ndamahoera rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru, ũmarĩithie, ũmagitĩre na ũmamenyerere nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku na magegania maku. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa gũtwenda na gũtũririkana na gũtũrũĩrĩra ithuothe nginya arĩa angĩ othe Akenya arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya na Akenya arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Twĩhithe thakame-inĩ ya Jesu Kristo na twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, na tũkera Ngai witũ amũkĩre ngatho na gĩtĩĩo. Tũtiramenya tũrahũthĩra kamera ĩrĩkũ njega. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega, amũrathime na amũrũĩrĩre. Tũgacemania mũthenya wa rũciũ nĩguo mũthenya wa mũthia. Koguo nĩ njũĩ kuma mũthenya wa Jumatatũ nĩ tũkanyitanĩra na Bishop John Githiri nĩ egũcokereria nĩgetha agĩthiĩ na mbere na ũtungata ũyũ Ngai akĩmwĩhokeire wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. No ririkana mũthenya wa rũciũ rũcinĩ tũgacemania thaa 9 cia rũcinĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Hakwa niĩ njĩtagwo Rachel Wakuria, na wanjĩtania na Akuria no rĩakwa, wanjĩtania na Irimũ no rĩakwa, kana Mama Ben no rĩakwa. Haya, nyina Martini ndũkiugie ũhoro, no matikĩrĩ mamenya ngwĩtaga nyina Martini.
Nĩ wega tondũ tũrĩ arathime. Amen. Na Ngai agatwĩka wega nĩ gũtũhe marĩtwa mangĩ. Amen. Rĩu mwĩroreri nĩ twakena mũno, twaigua ũtigwo na wega, na nĩ tũkonana rũciũ Ngai enda. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Bye bye. Thank you. Ngai witũ mwĩke wega na mũrathime na muonekanire. Tuge wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani waku Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikarania hamwe na ithuĩ rĩu tene na tene. Amen. Nĩ tũranie kana nĩ ikarage hamwe na nĩgetha tũhũthagĩre kiugo kĩmwe. Ĩtũranie aikarage hamwe na ithuĩ hĩndĩ ciothe. Na aikarage hamwe na ithuĩ na hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe nginya tene na tene. Nginya tene na tene. Amen. Ngai witũ mwĩke wega na mũrathime. No ngenda gũkorwo kĩaranĩria na Bishop. No ukorwo kĩhũthĩra namba iria ci screen na cikuo mũthĩ njenga ndinaciona rĩngĩ ciĩho nĩguo nderwo ũngĩenda gũkorwo kĩaranĩria nake no ũkorwo namba screen-inĩ na rĩngĩ kwaya gũkorwo no wende kũrũgama na ũtungata ũyũ no wende gũkorwo ĩ partner ya ũtungata ũyũ no wende kuga nĩ ngũtuĩka kĩrathimo harĩ ũtungata ũyũ wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus Online Television na ũngĩenda gũkorwo kĩrũgama na ũtungata ũyũ no gũkorwo kĩhũthĩra paybill number ugothi kwa M-Pesa uthie kwa paybill number na ni ukuandika 400-1981 na thutha woguo nigetha utungata waku ni ugukinyanira na Ngai witũ ni mwihokeku na ni mutheru gitwikire rwimbo tuthi tukiinaga okahora maigwĩte watho wa ithe makaũrũmĩrĩra na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru no Mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke anyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire tagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Ngeranĩire muoyo wa ma nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru Roho Mũtheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai
Engai mwendane, muiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa